Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo kuma thukuru mwena wa Thika, Sabina ũrĩa nowe muikariri giti wa kamiti ya ugima wa mwiri thiini wa mbunge aronekire kũrarakwo nĩ ũrĩa Senate ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o yayo, akiuga wĩra ũrĩa ĩhokeirwo tiguo ĩraruta. Ingĩenda kũhoya Senate matige mũhahi mathie ũndũ wa mbere mathie marore thibitari ta ya Kĩrũgũya ĩrĩa tũronire kĩhingwo nĩ gĩko. Thibitari ĩyo ĩngĩgakinya hau marĩ twina thibitari nyingĩ cira operate under the counties irore igwa andũ mathire makua makiheo ciana irore igwa nĩ mathire andũ ma mistreatwo kuri na professionals kuri na andũ matari professionals mararuta wĩra mathibitari-inĩ. Ũcio nĩguo wĩra wa ma ũrĩa Senate magĩrĩirwo nĩ kuonia Akenya nĩ mararuta wa gũtungata tondũ yes, health is devolved na wĩra wao nĩ ku oversight county government. Sabina augĩte Senate ndĩrĩ na mahinya o mothe kũruta watho kũrĩ honge iria ciĩrũgamĩtie rungu rwa ministry ya ugima wa mwĩrĩ. Matirĩ na mandate yothe ya kwaria ũhoro wa National Council of Nurses, matirĩ na mandate ya kwaria Pharmacy and Poisons Board, matirĩ na mandate ya kwaria ũhoro wa Kenyatta kana ũhoro wa Moi Teaching Referral. Tondũ nĩ thibitari igomero nĩ thirikari nene. Tondũ county governments nyingĩ maragũra ndawa through the back door, imwe igakorwo quality ti njega, imwe igakorwo ti ndawa iria ciagĩrĩirwo kũheanwo at the level of the hospital. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina nĩonanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa mĩhang'o ya ugima wa mwĩrĩ ĩratwarithio na mbere thĩinĩ wa kaunti. Njuge twĩna thĩna tondũ ũrakora mũrwaru arathiĩ kuuria na ndarabangĩkĩrwo na ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, ugakora ena bata na ndawa ena kandi NHIF na ndarateithĩka, ũgacoka ũgakora ona thibitari ici twĩnacio cia private mũndũ arathiĩ agakoma thibitarĩ akarĩhio mbeca no thibitarĩ ũrakora ndagĩtarĩ okaga rita rĩmwe kana maita merĩ kwa wiki. Wainaina nĩ arutĩte mũkana kũrĩ thibitarĩ iria ikoretwo ikĩkungĩria mũingĩ wara na njĩra ya kwambatĩria ngarama ya motungata ma ũrigitani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.